nĩ nguraro cia rithathi iria athuri aya erĩ matigĩtwo nacio, ũmwe wao akĩrathwo guoko no ũngĩ kĩero nĩ abithaa wa borithi kuma ceceni ya borithi ya Kinyago Dandora gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya irathĩro. Maugĩte abithaa ũcio wa borithi aracemanirie na mũndũ marekũagĩra nĩ iyĩte thimũ, na thutha wake kwaga kũmathĩkĩra erwo arũgame, hau nĩho marambĩrĩirie kũmũratha na aragwa. Marokire na personal marapark mũkĩra ũrĩa wa bara mapark ũcio Abdi aracomokire ngari-inĩ harĩa nake marĩ mũkĩra ũrĩa wa bara arero ũcio aramwĩra jaribu kutoroka ama nikushoot. O hau mwanake ũcio nĩguo aranjia tarĩ kũra, aramũhũra rithathi igĩrĩ, arabu ra igũrũ agora athia aramũkora, aramuongerera ningĩ ĩngĩ ya mũtwe. No nĩ twahota kwaria na mũingĩ, tũhote kũmera tondũ OCPD nĩ atwacua investigation nĩ igũthiĩ na mbere, na ũcio mũthigari nĩ mũnyite, na ithuĩ tũtirenda ona athamio haha, tũrenda atwarwo igoti-inĩ. Mongereire atĩ ngero ĩno ĩronekire thutha wa mũingĩ kũmbĩrĩra harĩa mũndũ ũcio aragwĩte, na hau nĩho abithaa ũcio wa borithi ũrĩa ũĩkaine ta Abdi arambĩrĩirie kũratha kũrĩa andũ mararĩ, akĩgeria kũmarutũrũra, no kwa mũtino andũ atandatũ mararathĩrwo gacagaca-inĩ ĩyo. Kũhũra rithathi direct. Rĩu niĩ ndĩ haha nduthi-inĩ yakwa nĩguo ndaiguire kũgũrũ kwaga ndoro rĩmwe, ũcio akorora nĩ thakame. Sasa mimi siwezi jua, mimi sasa nimetoka na nyuma imeingia tu, nimetokea na mbele. Mimi natembea tu nikienda hivi juu. Sio niko nimefanya. Na after kũrwara nginya harĩa mũrĩmo ũrĩa harĩa ũcio ngĩarathĩirwo tondũ maradwari-inĩ nĩgetha metie ngari. Arokire we Abdi kwa ujira, mzee pole, gari inakuja kupeleka hospitali. Anatumia bunduki kama mwiko. Kila mtu ni kupiga risasi ovyo ovyo. Leo alipata watu pale mistake, anapiga mtu, kila mtu wa Duthi, mama wa Kibada anapiga mtu, kwani yeye ndiye nani? No kũringana na riboti ĩrĩa ĩheanĩtwo nĩ OCPD wa Buruburu Francis Kamau, obithaa ũcio aratuire itua rĩa kũratha mwĩkũĩrwo thutha wa kwambĩrĩria kũmaratha na mũcinga ararĩ naguo. Kuna watu walikuwa naibiwa simu na vijana watatu. Immediately wakachukua action, lakini katika ile hali ya kutaka kuchallenge hao ndio wasimame, mmoja wao akatoa bunduki. Sababu president alisema juzi tu hii mambo ya extrajudicial killings alisema iishe. Tunataka kuomba serikali kama Abdi atakaa hii Kinyago hii, hatutaki tukae tu tujirinde. Ongereire atĩ andũ atandatũ arĩa marathĩtwo mararathirwo kĩmahĩtia hĩndĩ ya ndathũkanĩrio ya mĩcinga ndaraca-inĩ ya reri ya Dandora, ambaye walipelekwa na majeraha ya risasi kule Mama Lucy, na sasa wako hospitali wanahudumiwa huko. Rĩu ũcio nĩ mũndũ tũrona ena gathĩna, no tũtirenda ehithe atĩ tuone tuge nĩ kĩongo gĩake gĩthũku aca. Reke mũndũ ũcio investigation ithiĩ na mbere, tuhakikishe atĩ andũ aya ararathire nĩgetha rũciũ gũtikagĩe mũthigari ũngĩ ũgũkaĩke mĩtugo ta ĩyo. Athuri atano na mũtumia ũmwe nĩo mararathirwo, atatũ ao nĩ marĩkĩtie kũrekererio kuma thibitarĩ wa Mama Lucy kũrĩa maramũkagĩra motungata ma ũrigiti. Kũringana na aikari gũkũ Dandora, maugĩte nĩ manĩgũkoretwo no hagũku wa ũgitĩri, ndeto iria mararia na mĩheho, no makoria maobithaa a borithi makĩhĩtana na nyanake iria irerĩkana nĩcio iramagithia thayũ matigahũthĩre hinya mũkĩrũku. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dandora reri-inĩ kaunti ya Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.